Kiugo kuma ibuku ria Ezara ithatu tugithoma muhari wa 10 ituri hamwe ri no tukorwo tukimenya umuthi tukuhutia horo uriku na ndeto eno igututeithia atia kana igutuhigia atia. Ibuku ria Ezara ithatu muhari wa 10 ati na riri hindi ria na atiri no na riri hindi ria aki makire gitina kia hekaru ya Jehova ri makirugamia athenjeri Ngai ho mehumbite nguo ciao mena tarumbeta hamwe na Alawi ariu a Asafu mena thani iria ihorithanagio ikagamba niguo magoce Jehova ota uria Daudi muthamaki wa Isiraeli athanite gwikagwo nao magikiinirira o mundu na mundu uria ungi makigatha Jehova makimugocagagiria ngatho makiugaga ni undu mwega ni gukorwo tha ciake iria aiguira Isiraeli ituraga tene na tene. Nao andu othe makianirira inene muno hindi yo magocaga Jehova ni undu gitina kia nyumba ya Jehova ni giakitwo. Kihinda-ini giki kiari kihinda gia gukena na kihinda-ini giki kiari kihinda kiria hekaru ya Jehova iria ya atwikite ya gukorwo itari ho ringiri iria yatwikite ya thukagio na ya hurujagwo hindi iria ya mundu ugwitwo Nebukadinezari ri na riu ni hoka ihinda ringi ria kuhota gwaka hekaru ya Jehova. Ni kwagia ihinda ringi ati riu nyumba ya Jehova ri haria marihoyagira Ngai ri ni hatwika riu nyumba ino ya maithe mao ma tene ri nyumba iria mathiaga makagoca Ngai ri nyumba ino ni kurugamio ringi. Na ukimenye kuri aria makiwe nyumba iria ya tene ni wega turirikane rugano ruru thiini wa ibuku ria Ezara. Kuri aria maririkanaga thiko iria cia tene, kuri aria maririkanaga nyumba ino ihinda riria ria tene uria hekaru ya Jehova kihinda-ini kiria akia mundu gwitwo Suleiman uria yakoragwo ihana na uria yari na riri na uria yari nene na uria yari thaka. Na riu ni kwagia ihinda ringi ria kuhota kurugamia hekaru ya Jehova ringi. No riri ni kurugama ihane ota haria mbere ni gukorwo iri nene ota uria iyo ingi yari nene. Riu aya mararirikana hindi yo ya tene ri ni andu aya akurakuru. Andu aya akurakuru niyo mari ku ihinda riu koguo ni mararirikana wega biu uria nyumba ino yahanaga na ni maragia kieha riu tondu wa kwiyuria ciuria ici. Hihi ri ni kuhana ota uria kwari tene? Hihi ri ni gukorwo na riri wa tene? Hihi nyumba ino ri ni gukorwo na kigoco kiria twakoragwo nakio kihinda-ini kiu no kio gigukorwo kuo thiini wa ino turarugamia ino ingi njeru? Na ni magire no horo wigie kudirĩ kana kugia nginyagia na gukorwo mena uthayo wa kurugamia hekaru ino ya Jehova ringi tondu marona ta itagukorwo ihana ta ya tene. Oni mohetwo ni maundu maria ma tene, oni mohetwo ni guikara makiririkanaga uria tene kwari na uria tene gwikarite na uria nyumba iyo yahanaga. Na rimwe ona ithue maundu-ini maria tukoragwo namo kana riria taru he mundu uturaga na ndahotaga guthie na mbere kana ndahotaga gukorwo ari mundu urakena ona opportunities ona iriko cingiuka mbere yake ndahotaga nginya guciona tondu hindi iria mbere ya COVID pole ni kuririkana ihinda riu maundu make mambire magiuka magicenjia, maundu make makirugama, maundu make makihana ta magithira, maundu make makihana ta mamba kwika atia kwaga kurugama ringi. Na mundu uyu ri riu tha ici ena opportunity yo ndungi mweru ni akoretwo na opportunity kana mieke ya maundu mangi meru angika no we ni aragia no thayo wa kuyukia maya meru tondu araririkana uria kwari ihi mbere yo. Hari ungi nake uturaga ro irahe muthuri turaragia nake akanjira atiriri twaina my friend na aratwiraga atiriri 10 years ago ni ari na mucie na
na ni akorirwo na arata maramwira riria tondu arutaga wira wa gwaka barabara ni akoragwo agiaka barabara na ndia makaga barabara rimwe ni mekoraga kundu kuraihu mara nduri mucii kiumia kigima mara nduri mucii mweri mugima ni undu wa wira kuria ugimutwarire na no wega no ni akigeire na kaundu gaka ga gukigwa fununu atiriri mutumia wake ni akoretwo na tumaundu tutari twega tutari twa kugocithia riria tari kuo na ni akionire ni wega muthenya umwe agigituika wa gugituiria na ni agituiririe na ni akionire nima na uria agikorire ndigutagigata gitariria haha wega uria agikorire murata wake ndio murata na that is 10 years ago no muthuri uyu ri ndakenaga ni uguo akauga ni ndiriraga ni uguo ndaumire mutumia wakwa thutha ni ndiriraga ni uguo ndageire na kindu gigwitwo riri kwionera ni ndahitirie tondu mutumia wakwa riu ni agiturite gwakwa korwo ndiamenyi korwo ndiamenyire maundu macio korwo ndiamumire thutha tondu riria twari nake ni ndakenaga riria twari nake ni ndakenaga riria ndamuhikitie ni ndakenaga ukona mundu uyu aratura ota athuri aya twagwo horo wao ati oni mararemwo ni gukenerera hekaru ya Jehova ni gwakwo ringi hekaru ya Ngai ni kurugamio ringi no ni mararemwo ni kuhura hi ni mararemwo ni kuyukia opportunity ino njeru mahetwo tondu mararirikana o uria kwari tene ni wega rimwe gukiririkanaga tene uria maundu makiri magakorwo mari lessons kana magakorwo mari githomo no ni wega gukorwo kimenya atiriri ati Ngai ni aheaga mundu opportunity njeru Ngai ni aheaga mundu mweke ugi Ngai ni aheaga mundu chapter igi ni ahinguraga chapter igi ni ahinguraga ibuku ringi rieru ibuku rieru kanjiria kwandika maundu mangi meru na maundu macio mangi meru urandika ri mandike wina kio mandike wina ki wina mayo na mandike wina gikeno tondu ndungicoka rucio ni twitikania haha wa rucio ni uhetukite ndungicoka hau tutingicoka ona ungienda rucio ira ndungicoka ona tigari wira ndagika ya hetuka thethine by 5:26 am tutingicoka 5:25 am uria tungika ni gukenerera ihinda riri ihinda-ini riri turi ihinda-ini riri uri seize opportunity iyo kia opportunity iyo kana mweke ucio Ngai akuhete muthenya wa umuthi koguo rucini rwega ri ithuĩ tukuga atiriri ati kiki Ngai atuhete kwa ihinda riri nikio tukuhuthira wega kiria Ngai atuhete kwa ihinda riri nikio tugukenerera na tuga ithuĩ turi privileged kana ithuĩ turi arathime na ithuĩ turi acagure na turi aririkane ati twina opportunity ta ino kana ati muthikiriria wakwa thiini wa ibuku ria Ezara 10 thoma haria Ezara 3 uikuruke haria 10 nginya 13 na nijue kiugo giki ni gigutongoria na ni gigutuika gia gukuheriri kirigiriro ringi thiini wa ritwa riake amen amen amen. Shesheni hakuhe nawe.